andu marakenio ni voice yaku igwera he mundu wanjira na guthoma uri andikite ngucio ni mundu muringanaga nake itheru anjira geithia kihiki kiu muno ari my classmate etagwo Josephine kuma Naikuru ndaindika muno ndakwira kego ndakwira guthoma uri andikite ni mundu muyaine koguo ndagwita kihiki ndegwicira ni irumi ni ria mwiranaga haya muriega wa Njoroge please remind jetira riri njirira ui mwire atuhutirie rwimbo rwitagwo wendo wa kuraya ni gutuhutiria ru nigetha coke twire atiriri ndona uthondekete video njega muno kina indo ta makeup kwina dancers kwina location madumo mothe nditi mbeca nyingi muno guthondeka video ni rucokagia through shows. Oh, okay. No video ni mahia. No video ko mahia ndugakiriganire. Na ru thiku ici ru tharu ngito ungenda gwitwo show ya gospel kana show ya secular. Ciothe no thie gothe utakiri undu muri fatistibia. Fatani kiria raikia muhuko. Haya ungeka njira atiriri. Wajasali sauti poa sana. How did you get the lyrics ya wendo ni murito? Ni unique. Maina moya tatahutirie wendo ni murito. Nigetha coka twanjie kwirie cigo cio. Wendo wa kuraya. Wendo wa kuraya. Wendo wa kuraya ni rwimbo ruria rwendetwo muno muno ona ingithie ringi ingiaga kuruina andu no mariuria tondu nani ni ruo favorite yakwa hari nyimbo ciakwa ciothe tahutia chorus kuraya mane kuru ati gwitaga na ndungeigua na gutiri umwe witu irucio rugake atia nikio ndatuma ruhuho murimo cio wa iria rumagaretio ni ngita nginya kuria wathire yeah ne kawati ni storyline ka riri no mundu agoka kaherugano rwa mwendo wake wathire no murimo rugeike kiratu-ini kiu kia mundu athie wanje kumumisi rore nginyo uri umumisaga nginya thitima ikora no tumegina ruhuho thitima ikora nginya thani cemanagie riera-ini tahutia chorus na tahutia gifungo kimwe kare hinyore kocio koragwo maitho-ini maku ingekuona mbica-ini ngoro-ini kumaga mwaki wendo kihoria heni na ngoikaga mbe kuraya ndakumisi buroti thitima no nginya iriura nginya ikombe na thani cicemanagie riera-ini hinya tawa iria gicigirira kiamba miunda kuraya mane kuru ati gwitaga na ndungeigua na gutiri umwe witu irucio rugake atia nikio ndatuma ruhuho murimo cio wa iria rumagaretio ni ngita nginya kuria wathire reke ngwire kuina ni uinaga kuri andu ni ndehaga andu aingi muno kuina ndiga matinaga wega no kuina we ni uinaga yani uhoro cio wa guthondeka mugambo ukahota kwambata guikuruka na itago harmony ni gutrain muda trainaga kana ni ukiandika cigo karirikana ni akwa tamenya juga ni kiheo ndaheirwo undu dia trainire ndiekire atia uguo fatie kuga ni thengio tondu ni andu ingi nginya matangihota gwikira backup ti andu othe mangihota kwambata tariu ira turari na andu na murata wako witagwo Austin muturi aragia ati wanja wambataga ati uhotaga ati gucoka thi kwa tahura kiambata fiu ta cokera korazi ari buru wa ndakora ati ngiambata iguru ati hangi hau njage gucoka cokera ringi hau tondu andu mareciria ringi ni mugambo turageria ku enhance waku na niwe uraina wi ino ni ro ino ti studio ri yani ti studio ya kuina ta cokera hau ha kare hinyore kocio koragwo maitho-ini maku ingekuona mbica-ini ngoro-ini kumaga mwaki wendo kihoria heni na ngoikaga mbe kuraya ndakumisi buroti thitima no nginya iriura nginya ikombe na thani cicemanagie riera-ini hinya tawa iria gicigirira kiomba miunda very nice Stefano Mukuru ni akugeithia mundu gitoyo riru wake mere ni akugeithia Hakimari wa Gathirwa ranjira salimia toto la Kiambu nimesalimika sana mtoto wa Kiambu ndake na muno ngigukungwira DJ Mark George Musafiri ni ugokirigwo niwe yasa aranjire haria Homeland ugeithikana no wago kuinora FM ndageithika muno haya mundu gekanjira geithia wa Jasali muno jita Odrango wa Famco andu aingi ni marakenio ni muinire waku Njoroge geithikana ugeithirie wanja muno ni voko ciake ikoragwo cie thaka ever oni wa githogori wa Lodiani nginya andu ni mathia guthikiria nyimbo ciaku ni maroreka ni kindu urekira riu ni makigwo mugambo ucio noguo
Niki wikaga mugambo ni nyuaga kimo ke kana ni natural? Ni natural. Yeah. Ni mugambo natural. Na niki gitumaga uria muraina tiguo mwaragia. Kaingĩ andũ arĩa ona ũngĩaria na Joy wa Macharia ũngĩaria na ũkoraga ũrĩa araria rĩ na ũrĩa araina nĩ tofauti kidogo. Ngukwĩra atĩa okay ndikiũĩ kana kĩrĩa handũ hake harahara asa asa nĩ wageithio nĩ rĩrĩ geithia ũmwĩre atĩrĩrĩ Ngai amũrathime mũno na wĩini wake mũno nĩ wĩ kĩrathi kĩa igũrũ nĩ Karis kuma Kĩrĩnyaga itũra rĩa kũrĩtwo Mũkango. Nageithĩka mũno. Haya ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ weko fio sauti iko fiti kabisa kutoka Kanjae mko sawa sana geithio cio ni nyitaga andu guoko ni nyitaga munyi guoko mundu arenda kuina mundu roigana kiheo how do you do it kana ungeteithia mundu atia kuringana na kiheo na kuringana kana ni uwe kuina tondu undu wa mbere ni ukorwo ni uwe fata kindu kia mbere ni ukorwo wina vocals tondu wina vocals ri ona rwimbo no ngwandikire ngunengere fata ni ukorwo wina vocals wandikaga ri ugithambia tuindo ukirugira muthe ni ruiguaga ciukaga ri anytime day free kana ona ngoro ndi handu ndi wiki ni renda rwimbo rwa kuringirio ngogoyo ni tene kana Nitene. Basi akoita kinilete miaka 3. Sigira ngogoyo cia kinyari. Kindu twene. Cheikaranga. Cheikaranga. Ciaheaga. Ni. Kama uni uri njira ni hota gutambura kiheo kuma kuraya. Ni wakigwa kiheo. Uyu ena kio kia iguru muno. Na nikaga by the way ni kumurehe. Yes. Waja Asali. Ndukigeithike. Ndageithika muno. Ngai ukuhete kiheo kiu. Amen. Numucokagiria ngatho. Muno. Itajira atiriri he undu ndiyuragia wanyu aini rwimbo rukaga ri na ruoka ri ni kwandika wandikaga kana uruigaga meciria-ini no ina meciria-ini ugacoka ukarekondi itha kana ni thimu-ini kana ukamba kandika haria akuhi no nigetha ndukariganirwo melody ri ukinyu record melody ni ukaga melody niko ke hinya o gukaiga gukaririkana katuni kau melody kau na ka for ham melody ru kogo no ngikorwo wi toro ni ukire woete thimu wajikora thimu ham melody ori ukaroka kumithikiriria ru kwaja weri mena muthuri wake no muini ru kogo ru no na muthuri okira ahiuka oe thimu ri ajia kurekondi urigo kara then niri tariu rwimbo taru uraina wega uguo wendete ri rwagukiire kihinde ni kihana atia nikikwari wariha rwimbo taru rugioka no uririkane Dar es studio ndakoretwo ndaheo karugano ka uhoro wa murimo mundu akaja na mundu agithi murimo karugano riu uria mundu agikorwo aheanaga story ka muthuri wake murimo no ikaraga o akamumisi akarigwo ri agacoka ri riu ni ngegerio gu create story yakwa thuruki kuraya ni kuru ati gwitaga na ndungiigua no iti handu ngisuhirira kirori uthie rora ti handu ta Mumbatha ni usuhirira kirori umukore kuo riu kagerio kuririte noguo riu ni ndageria ku record ka melody gicoka ngithi riu de studio ri ndaigua gita ciarira ri ngigia ka feeling ka rwimbo ru good mwikaga ta ukaririkana rwimbo ruothe tariu hede ndari handu ngetu ria Joy cia Kamarwe ndainiria ngareni ithatu rukiura na rukiura ngareni ithatu ukariganirwo ni muriganagirwo ni we hara stage ni uriganagirwo ni uriganagirwo gacokera first verse ru gakwa ni urigirikanire weki haya umundu ukuhuragira gitari ni wa bata muno rwimbo-ini muno agateithagia muini naki no akuhingica no akutume wine wega makiria kana wine no atume wine wega makiria no aguthukirie riu bata ni ukorwo wikin na kiria urenda we no taru timo wa Esther ni atwiraga atiriri ati ni mamenyaga kire urainira kogo no nginya hure gita kuringana na ki ni athia akuhurira ri akayona kio ithi nawe agakwambabatia ugekora ni waina haria ugubatie live performance ni ndito ati ndito we muini we muini ri kiheo ni kio kwiragwo muini ni muini na utiri undu no ukorwo tari muini uria ndu mamenyete kuinaga na backup ati ukaiguaga rwimbo rwa thaka CD na kuthura rucio ni athithirite no we muini oi kuina ati ti urito ndenda tuhe namba yaku nigetha mundu ngenda kurugama nawe kana social handle mundu ngikuona ati nyimbo ciaku ciiku no korwo wi wa mbere kurugama nake hau thimu
Namba yako ni 0729 918 934. Sokera ringi 0729 918 934. Kama unawandika Mwandika handu ni ndi nayo ngenda gucariria mwirore okay kijokerere tu 0729 icio ni ndacinyita 918 934 934 ketune chwaja kada itago Njoroge James no gokirigwo ni ndi muwe murata ndi kahwa kanyu ni keru ndikuga kuria muraina no ndi kanyu ni keru ona gake tikorwi ajira kugeithia muno ajira ngeithiria wanja muno Njoroge James ainite makumbi na arani rwimbo rwitagwo hatire thina ndi muwe muno ni murata ndira tutigwo na rwimbo rwa ndika rwendo wakura rwita yari angorito no tutire na ruo no turikiro caria ringi no kire kiangenia kana kire ndona ndu makiuria ni ati feature ya kurarora ke guthie gospel riu kana ninge guthie ninge kana guikara ocieri guikara ndacini ru rwimbo ri ru ndirarutire ri ni rwimbo ndonio ni rwimbo ndendete muno na ndaruinite 7 years ago riu ni hindi ndiraruhurire afresh na rutikorire ni ndukuona ndonio ni rukurira ndiracokia thaici ndirio ndacini ndi ndakena muno wanja ni ndu wa gwitikira guka na Ngai arathime wira wa moko maku. Amen. Ngai arathime kiheo giaku. Amen. Turagire tukungwagira andu riria me muoyo. Niguo. Tugakungwira hindi no uraina, hindi no wina hinya, na hindi no kanyam kana tungikuhe kangi guteithia. Nima. Etiguo. Ona ndie gikena muno ni gukainoro, especially ithaini riri. Aya ndoro woka guku ri. Ndari oka mwigangaro, ndari mwigangaro. No ndi ndoka rucini. Karibu sana. Na tena. Tukoragwo guo. Unono lego kukuhana i. Ni kwega muno. Eni. Thengi muno mahinda mega muno mundu gwitwo wanja. Ona ndie gikena. Na wathi ku ndukige andu anyu meho hau haria thamanda haria andu witu mami witu ekuo etagwo atia mami witu etagwo Damaris Kagira wa wanja kaine nyina wao nyina wa Reso nyina wa Reso etagwo Reso gwitu gicagi jo kaine Reso no tuthima etagwo nyina wa Reso na ithe wa Reso abaito korwo kuria sigo na golf club aya yeah. Asante sana reke turikiria hau thengi muno tuma na wanja Sali tugikungwira iheo citu tugutanjaga gukona kama ndija no ndana utaguka nindu wa itumi itiganite hau niho tugutiria tafari itu ya muthenya wa muthenya Inoro rucine tugukungwagira kiheo kia mundu ucio na gucia no wakena na waigwa nyimbo ciake na wa mumenya makiria ni umuthi gutiri kundu ndirathie tondu ndarikia guthomera mohoro gucoka muno rongi wa studio twanjiririe tafarira yake muri twina mundu gwitwo Wangeci wa Muriuki na tukirora uhoro wa andu ethi na maundu social kana maundu maria muturanirie tukona Kathi Muringo uyu ni muhuri biashara tukona Jenny Kiruthio ni mutarani na kada itagwo Chalo wa Charming Media uyu ni ratuta music producer na no muteti macio tukotukaririe maundu mao ma andu ethi koguo ndugathi haraya umuthi ni ngukorwo ngitereba kimuri twina mundu gwitwo Wangeci wa Muriuki ni gucoka na mohoro maitu maithariri Sade ne gogo made twira tuthie turamenya andu metereirio haya ni ndio ndio ga asanteni sana vijana leteni hesabu yenu mko ngapi kabisa asante gavana